Hũrĩra irũhĩ rwega. Asanteni sana. Nyũmba yothe njeri. Arata akwa. Inyuothe. Mũkire ona itekwenda kũmũgweta na marĩtwa. Tondũ inyuothe mũrĩ arata akwa. Inyuothe mũkire gũcakaya na bamĩrĩ itũ. Njĩtĩkĩriei ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Mwathani, nĩ mwageithĩka? Mũtikengeithie. Bwana Yesu asifiwe. Nguonete mũndũ ũkwandĩkaga atĩ gũkũ nĩ kũboeku. Na ndauga ndarũgama nĩ ngũmwĩra eterere tũthiĩ kwao mathiko-inĩ gũgacanjamũkwo. Kana itiguo? Ũrĩa tuge wapi nduru gũkũ? Nĩ nduru ciake rĩrĩa twĩna ruo. Kwenda kwaria. Rĩu rĩ, ũyũ nĩ karĩithi witũ ũhurũkĩte haha. Ngwenda kũmũ introduce he bamĩrĩ itũ. Tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Tũmenye, na mũgũtũmenya na njĩra nguhĩ mũno. Reke njarie o kiugo kĩmwe tu. Mũrĩithi witũ nĩ ararĩ na mũtumia wake Lucy, ũka Lucy. Hũrĩrai Lucy rũhĩ rwega. Ena twana twake, gaka getagwo, gekũbiki? Twana no korwo nĩ tũhũtire, karĩa. Tũtũ nĩ twana twa my brother. Mũnjĩtĩkĩrie tu njĩke ũũ tondũ nĩ ndona andũ nĩ moria ciũria nyingĩ mũno na ti bamĩrĩ ciothe cigĩkoragwo online kana itiguo? Gaka nĩ kana ka na gaka kakũnyitĩtwo nĩ mheshimiwa. Gaka nĩko kana karĩa ka my brother kanini gaka. Ũguo ndikwaria ũndũ ũngĩ. Kana thĩ please. Tondũ gũtirĩ na igongona rĩngĩ rĩa karĩithi witũ rĩ, anga kwĩna rĩngĩ? Na ithe ti rĩrĩ? Ta tu ũndeithie tu mwena wa karĩithi tu please. Mwena wa karĩithi tu. Tondũ ndingĩenda gũkararia mwana ona ũmwe wake. Tondũ ithe ti ciana citũ. Nĩ ngwenda Sharon ũrũgame na igũrũ. Ũka mũraya. Tũtũ nĩ twana twa karĩithi witũ. Na nĩ aratwendete mũno. Gaka getagwo mũraya baba na gaka getagwo Sharon. Nĩ twana twitũ. Tũhũrĩre irũhĩ rwega. Karai thĩ. Twĩna kairĩtu kangĩ karata gaitũ no kana ka my brother. Gwitũ gũtirĩ thĩna wa ciana. Na nĩwe ndagĩtarĩ haha mbica. Ona kwanyu gũtirĩ thĩna. Gũtirĩ thĩna wa ciana. Akorwo kwanyu nĩ mũrĩ thĩna wa ciana, gwitũ gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ thĩna wa ciana. Eko Shiro. Ashley. Ngeithĩria handũ ha aya magacoka moe kamera mathiĩ rũciũ maugage ndeto icio ndĩciguage tarĩ breaking news. Reke hatirĩ bata cigatuĩka breaking news. Ĩtiguo ĩ? Rekei ndĩcirĩkie tu. Rekei ndĩcirĩkie arĩ o niĩ ĩtiguo? Wetagwo Shiro. Gaka nĩ kana ka my brother Karĩithi. Na kena kana gake. Wapi mtoto wako? Kuja na yeye. Karĩithi nĩ aretĩtwo guka. Karĩithi nĩ aretĩtwo guka. Igai ingĩgathiĩ mbere yaku o ũguo ndĩreka ũgeka. Tondũ ciana ciakwa nĩ ũcio ciothe. Kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ guoya. Eh? Na gũtinda mũkĩũria andũ mekuga atĩa. Mararia cio na nĩ mũkuo. Nĩ mabatiĩ marie ciakwa tondũ ndĩ muoyo. Eh? Kanitha gaka getagwo Shiro. Ako wapi bwana yako? Ako wapi? Kuja hapa. Ndio macokaga makahũthĩrwo rũciũ aya. Eragwo na mũtiarorirwo. Tute wĩra please Peter. Na nĩ njũĩ family itũ. Huyu ni bwana ya huyu. Na huyu ni mtoto wao. Na huyu mnaona huyu? Huyu alikuwa anaita Karĩithi wetu guka. Tondũ nĩ kana ga Karĩithi witũ. Mũtike mahũre rũhĩ rwega. Asanteni, kaeni chini. He kairĩtu ka mũico. Na gwitũ gũtirĩ thĩna wa ciana. He kairĩtu ndĩronete getagwo Alicia. Alicia uko wapi? Kairire rũgano rũrũ ka mami. Ndĩraiguire mauga atĩ kairĩtu gaka rĩrĩa niĩ ndirakoĩ actually no Karĩithi witũ nĩ anjĩraga ithuĩ nĩ Karĩithi ũyũ ũkomete haha tondũ ndikaria hĩndĩ ĩngĩ akomete haha rĩ nĩ my brother na nĩ anjĩraga ma anjĩraga atĩrĩrĩ Karangũ baba witũ atigire mũgambo ũyũ na nĩkĩo ndĩraugire handũ ha rũgano rĩ mũkareka ndarĩrie rũgano nĩ rũkahenania mũno kana itiguo baba witũ augĩte atĩrĩrĩ ciana ciakwa mũtikanacirĩre ciana mũtikanacirĩre kĩ nĩkĩo thaa ici ũngĩigua mũndũ auga kana kau nĩ ga Karangũ ona ndiendaga kũmenya njugaga ĩĩ nĩ gakwa nĩ geke atĩa tondũ ndiarĩ mwega tene nĩ hĩndĩ ndĩragĩra kairĩtu gaka rĩ gaka gaka getagwo Alicia na nĩ kana gaitũ na nĩ ndĩrakamenyire ke kũrĩa TikTok gakĩrĩra gakiuga nĩ gakwenda gũka mathiko ma baba wao na ndĩrauga ũcio kareta baba wao nĩ my brother na ndĩrauga goke ithe gatirekire wega kairĩtu gaka tondũ nĩ karakoretwo karĩkia cukuru na karanjĩra karenda gwĩka course mũthenya wa Jumatatu next week nĩ ngagatwara Gorgeous Technical Institute nĩgetha thiĩ tondũ nĩ mwana wakwa kana mwana wa my brother ti mwana wakwa nĩ ngagatwara cukuru nĩgetha geke course ĩrĩa karenda nĩgetha rũciũ rwakwa wĩrũgamie. Alicia, tunakupenda sana wewe huyu wewe twana twa gwitũ twĩtagwo mami enda usalimie shosho hapa anaitwa Alice na wewe sababu wewe ni Gen Z ukajiita Alicia enda usalimie gaka gaka maitũ korwo ndũkoĩ niwe kana itiguo Ketĩkie ndeto ici ndĩreka haha cigacoka ciĩkwo nĩ andũ mena kamera gwitũ ndĩmonage mena kamera gwitũ njũragia atĩrĩrĩ kwa nini wanafanya hivyo na nĩ wega ona inyuĩ mũkĩmenya nũ mũrathika angĩkorwo nginya hau tũkinyĩte Bishop Ben no igue mũndũ ũcio ena ciana nyingĩ ndikũmũthika ah na we nĩ wa watu wote. Thank you so much. Ĩyo nĩyo family ya Karĩithi. Ĩyo nĩyo family ya Karĩithi na nĩ tũramwendete maũndũ macio mangĩ mothe Ngai witũ aromũrathima. Rĩu ciana citũ rũgamai na igũrũ na tũciaranĩirwo na Karĩithi. Ũndũ mũcokete kuona ũka mwega ũkĩra mũkagũtha mũthĩ ngũmũhe citũ ciothe ũka nginya thaa ici maragia ciakwa online na ndiarĩtie Kai mũtikamake Karĩithi ndagathiĩ kũu rĩngĩ. My sister ũrĩa mũkũrũ aratwĩrorera haha online akoragwo bũrũri wa Turkey etagwo Priska Amboi na twana twake twĩha watoto wa mama Yuni kuja mama yako akuone gaka getagwo Shiro karakoretwo karĩkia kũrĩa Tharaka Nithi University nĩ kana ka my sister ũrĩa mũkũrũ gatuĩtwo mami mũtikĩmũhũre rũhĩ rwega. My sister ũcio ũngĩ third born etagwo Purity Mũraya onake arĩ bũrũri wa nja aratwĩrorera haha online. Watoto wa Njeri wako wapi? Ana maumagarire hanini Wanjĩra acio nĩ maumĩrire hanini no no ciana citũ ena tũirĩtu twĩrĩ mũtikĩmũhũre rũhĩ rwega. Ũyũ nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ rĩu harĩ niĩ etagwo Amos mũrata wakwa mũno na nĩ akũgweta kiugo kĩmwe umeie kũ akwambie Evans ũcio barabara no ũcio no witũ ndireta ciana ciene nĩ ciao witũ e barabara ũcio nĩwe ũtũroragĩra maũndũ na kũu Kwĩna ũyũ, ũyũ wĩtagwo Kagema na ũyũ wĩtagwo Karũga. Aya erĩ nĩ amahatha, nĩ ciana citũ, mahũrĩre irũhĩ rwega. Wacoka makaumwo thutha nĩ ũyũ etagwo Njogo, atuĩtwo anko yakwa ũyũ. Gwitũ twĩna ciana nyingĩ nginya tũgatua anko, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na nĩ twendete ũguo, ithuĩ tũtua anko. Etagwo Njogo, na gaka nĩ kana gake, na mũtumia wake ha? Simama. Ũka na haha kwanja. Gaka nako nĩko kairĩtu karĩa kanini gwitũ. Kwĩ hĩndĩ njiguaga makĩnyenya mũno online makĩnjĩta ses. Njĩtai biũ, mũnjĩtaga my sister. Na nĩ ndĩkendete o ũguo karĩ. Ĩtiguo ĩ? Nĩ kairĩtu gaitũ karathomera kũrĩa Gorgeous, na rĩu nona nĩ ngũkahe gaka kangĩ getagwo Alicia, nĩgetha mathome nako. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nake etagwo Esther, nĩ mũtumia wa my brother ũyũ mũnini etagwo Njogo, na gaka nĩ kana kao getagwo Mũraya. Asanteni. Haya, finally mũtumia wa Kariuki ũka. Wapi watoto? Wako nje? Hawana shida. Ũyũ nĩ mũtumia wa my brother etagwo Amos. Na ciana ciao ciĩ gũkũ, mahũrĩre irũhĩ rwega. Na mũtumia wakwa haha etagwo Karo, ũka. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Wako wapi watoto? Ukwendera kumuonia ciana? Ĩni ũkai. Nĩ wa ciana nyingĩ na ndirĩkĩtie. Ndokageria kũnegenia njĩre kana nĩ harĩ kamwe karĩ kamũhoya irio. Gaka nĩ kairĩtu gakwa getagwo Blessing Wanjirũ wa Karangũ. Gaka nĩ kahĩĩ gakwa gaka nĩwe ndĩrarora ithuĩ tũtirĩ thĩna wa kĩ gaka kwĩ hĩndĩ gekũhũthĩrwo mũno online na ũrĩa makahũthagĩra ngĩmenya nĩ marakahũthĩra ũru keroka mwana wakwa tũikarage nawe gako getagwo Elvis wa Karangũ. Gaka nako no kana gakwa, kairĩtu gakwa getagwo Ariana Wairimu wa Karangũ. Nake nĩwe mumu wao etagwo Karo wa Karangũ. Mahũrĩre irũhĩ rwega. Ikara hihi mũtige Kariuki. Ĩndĩ na twana tũngĩ na tũtinahota gũka no nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Twana tũu nĩ tũgĩire na kahitirabu rũcinĩ nĩ tuma tũke nĩ twana tũngĩ tũtatũ kamwe getagwo Mũraya kahũrĩre irũhĩ rwega, kau kangĩ getagwo Victor kahũrĩre irũhĩ rwega, kau kangĩ getagwo Shiro kahũrĩre irũhĩ rwega, na nĩ karũgamĩrĩirwo nĩ guka wao. Ũkai, ũkai inyuerĩ, guka ũkai. Tigana na ruo, nĩ anjamũkĩirie already. Aya nĩ arata akwa, ũyũ nĩ guka wa twana tũu twakwa, mũhũrĩre irũhĩ rwega etagwo Luka Wainaina, na ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa na no guka wa twana tũu, mahũrĩre irũhĩ rwega. Thank you, ikarai thĩ, mahũrĩre irũhĩ rwega. Ndĩrenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũrĩkia rĩu ndĩrarĩkia, na ngwendaga my brother arie kiugo kĩmwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niĩ njĩtagwo Amos. Niĩ nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wanyu. Thank you mũno nĩ gũtũ support. Nĩ mũrũgamĩte na ithuĩ kahinda kanene mũno. My brother agĩire mũtino wa bara last year mweri wa kerĩ. Nĩ gakoretwo karĩ gathabarĩ no tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kahinda kau Ngai ararĩ hamwe nake na nĩ akoretwo thibitarĩ nyingĩ mũno. No hena ũndũ ũmwe ngwenda tu kuga, na tondũ kamera ici nĩ ihũthĩkaga mũno mũgatokomoreria mwana ũyũ witũ, nĩ ngwenda kũmũthaitha mũno. Ona mũkĩmũkomoragia mũkamenya he nĩ arĩ andũ ao. Thabarĩ ĩrĩa my brother agerete ya mũrimũ, niĩ korwo nĩ nderagwo ndũgamĩrĩre mbirũ yake nginya thaa ici angĩrĩ kũrĩa Karira Mwea, no akoretwo Karira, akauma Karira akadimitwo kũrĩa Kikuyu Life Care, akauma Kikuyu Life Care akadimitwo Jumuiya ĩrĩa ĩ Huruma, akauma Jumuiya agoka mũciĩ, akandĩkĩrwo ndagĩtarĩ mũciĩ, na ti ithuĩ tũrĩhaga, no mwana ũyũ witũ mũkomoragia ũrĩhaga. Ũguo ndamũthaitha ona mũkĩmũkomoragia tigai kũmũhũra mũno, tondũ nĩ arũgamagĩrĩra na nĩ anyitagĩrĩra mũno ithenya inene mũno. Na ndiĩ ndiũĩ hena ũngĩ ndaiguĩte akiuga atĩ anga ndarũgamaga na andũ ao. We andũ acio atarũgamaga nao ti aitũ, no ithuĩ nĩ arũgamaga na ithuĩ. Ũguo ona mũkĩmũhũraga mũkamenya nĩ arũgamaga na andũ ao, tondũ thabarĩ ya my brother wona gĩkuũ gĩkĩ gĩkĩmũgũtha mũno, nĩ aramenya thabarĩ ĩrĩa na ũrĩa arũgamĩte nake. Ngai akũrathime, ona korwo hihi haga mũndũ gũgũcokeria ngatho, Ngai akũrathime. Na nĩ tũcokageria Ngai ngatho nĩ gũkuoya, tondũ Ngai akuoya nawe ndwariganĩirwo. Ngai akũrathime. Nĩ ngwenda pia gũcokeria ngatho mũndũ wakorire my brother rĩrĩa ekire accident. Nĩ nĩ aheire karũgano, tondũ nĩ irarĩ wa mbere gũkinya harĩa ekĩire mũtino wa bara. Anjĩrire, "Kariũki witũ, niĩ nyonire Nissan igĩrĩ mbere yakwa na ndona nĩ andũ acio othe nĩ ngũmoraga. Rĩu niĩ nĩ kũra ngũraga nyone kana ngari nĩ kũrũgama. Yarega kũrũgama, yathiĩ ĩrũgĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ." No hena mũndũ ũmwe wamũkorire, andũ maihũire hau makĩrogota mĩtu, magĩthiaga makĩmũkinyangaga, angĩ nginya kĩongo nginya mwĩrĩ, makĩmũkinyangaga nĩgetha more na mũtu. He mũndũ ũmwe wĩtagwo John wa Amref, sijui kama ako huku, tũrarĩ nake memorial, ndiũĩ kana e gũkũ. John, harĩa arĩ, Ngai akũrathime mũno, tondũ oire my brother atamũĩ, akĩra acio mũtindeithie tu basi tũmũingĩrie ngari, makĩrega. He mũndũ ũmwe wokire tu akĩmũteithia, makĩmũingĩria ngari, magĩthiũrũrũka, magĩthiĩ thibitarĩ ta ithatũ, akĩregwo tondũ ndarĩ mwega. Kũrĩa onekire, kũrĩa admitirwo na etĩkĩrirwo nĩ thibitarĩ ĩtagwo Karira Mission. Ngai amarathime mũno. Karira Mission Hospital ĩ kũrĩa Mwea, Ngai amarathime tondũ nĩ metĩkĩrire kuoya my brother na makĩmũtangĩkĩra, na Ngai amarathime mũno. So Ngai amũrathime mũno na Ngai arathime John. Ndona ndarĩ kuo, nĩ ngwendaga kũmũteithia tu, no ndona ndarĩ kuo. Ngai amũrathime na inyuĩ inyuothe mũtũsupportete, inyuĩ mũrũgamĩte na ithuĩ, waheshimiwa ahunjia, Ngai amũrathime ona aini. Thabarĩ ĩno ũndũ ũyũ tũtingĩrekire tũrĩ oika. Ngai amũrathime mũno, asanteni. Ndĩrenda njokerie mũrata wakwa. Karĩithi witũ arakuire kĩmera kĩũru mũno, tondũ Karĩithi witũ akuire, Archbishop, my Archbishop aumire Eldoret. Karĩithi witũ arakuire mũthenya ũrĩa twakoretwo twauma State House Sunday, Karĩithi witũ akĩhurũka Monday, Tuesday rũcinĩ. Ndĩraiguĩte andũ makĩaria maũndũ maingĩ mũno. Ona kwenda mũrie atĩrĩrĩ, ũndũ twauma State House no kwararirie andũ rĩ, nĩ makuĩte? Anjokeriai, nĩ makuĩte? Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ruga ĩyo yoneke o gĩkũyũ-inĩ, tondũ ndikona handũ hangĩ ha kwarĩria Karĩithi witũ e haha. Kei njuge ũndũ ũmwe. Rĩrĩa Karĩithi witũ aumire kũrĩa thibitarĩ wĩtagwo Karira, ndamũtwarire thibitarĩ wĩtagwo Life Care kũrĩa Kikuyu, mbiru ĩkĩnenehera mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa mũkũnja mũkũhũraga inyuothe na mbara cia family, ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Na akiuma Karira rĩ, SHA rĩ nĩ andĩhĩire ngiri magana maigana, ndiakĩhĩtanirie, ndĩtuĩte nĩ wega ndĩreka rĩ, ngĩthiĩ ngiuga SHA nĩ kũndĩhĩire ngiri magana maigana, na ma ndĩrakwĩra ciarĩ ngiri, ciarĩ 1,800,000, ĩkĩndĩhĩra mana. Kuga nĩ andĩhĩire mana, nĩ ndahenanirie. Niĩ ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ andĩhĩra rĩu, na hĩndĩ ĩyo no rĩo kwĩna tũbara. I'm telling you, my friend, nĩ kwarĩ kũritũ mũno. Ndamũruta kũu ngĩmũtwara Life Care. Mbiru ĩgĩũka ciringi mirioni 2,500. Tiga nĩ mũrata wakwa ndahũrĩire thimũ hĩndĩ ĩyo, Deputy President Kithure Kindiki akĩnjĩta akĩnjĩra, Karangũ, nĩ ngũkũhumba thoni, ndũgathiĩ gwĩka harambĩ kana kĩ, ũreke SHA ĩrĩheirie kũrĩha. Ĩyo nĩ thibitarĩ ya kerĩ, ũreke SHA ĩrĩheirie kũrĩha icio ingĩ nani ngũnyitĩrĩre. Mũthuri ũcio ona angĩkorwo ndanoka gũkũ, biru ya Life Care ndarĩhĩirwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki. Niĩ ngwenda ũmũhũrĩre rũhĩ rwega na ithe mũndũ ũcio ndangĩkire wega. Rĩu thikĩrĩria, Karĩithi witũ acoka tũgĩthiĩ kũrĩa State House, na nĩ wega njugĩre haha nĩ ona tũgĩthiĩ State House, mahoya marĩa ndetĩtwo ndĩ MC nĩ Archbishop Senior, our chairman Sami Nene and Paul Gathuru, Archbishop. Karĩithi witũ ndamũtigĩte ICU mũthenya ũcio, ndarwarire nĩ tondũ nĩ ndathiĩ State House. Ona itathiĩte arĩ okay ICU. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ ndagĩthiĩ harĩa na ndaheo kamero na ndakĩaria tondũ ndĩ o MC, na mũndũ egũciara ciana ici ciothe gũtirĩ wĩra atangĩruta, tondũ no nginya ũrute nĩgetha ciana cione kĩ. Jana mũcabi mũratwĩra tũtige kũruta wĩra, twĩke atĩa? Na kwanyu nĩ kũihũru, mũtireke tũikare gũkũ kwĩna vacancy, kana itiguo? Ũguo mwatuona kũrĩa ithuĩ tũrarutĩra mũnene wĩra, rekei tũrute wĩra ona inyuĩ mwĩ wĩra. Githĩ kana andũ matirĩ wĩra? Niĩ ngũnyitanĩra na Wanjirũ biũ ndĩmwĩre andũ meke. Rĩu harĩa hagĩrire rĩ, mũnene wa bũrũri, President William Samoei Ruto, gũkũ tũrĩ nĩ polling station. Niĩ ndathomeire polling station ĩno ya Kagio-inĩ na thuranagĩra kĩrathi kĩrĩa harĩa nĩho ndamũthurĩire. Niĩ itoĩ nĩ akandeithia ndigĩtwo nĩ my brother. Biru family ĩno itũma gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩoĩ biru ya my brother AICU ĩrarĩhĩkirie atĩa. Mheshimiwa Sabina, ndĩrarĩhĩirwo nĩ mũthuri ũcio ndaugaga wa Binduru gwake, kaba ũguo ndathiĩte, kaba ũguo ndathiĩte, nĩ tũngĩrekire harambĩ. Nĩ anga mũiguĩte tũgĩka harambĩ gũkũ andũ akagio-inĩ? Njokeriai, nĩ mũiguĩte andũ anga rĩa mũirũ tũngĩrarutire mirioni icio kũ? Nĩ tũngĩracionire. Ngai arandeithia tu tondũ wa kũmenya na mũrata ũcio wĩtagwo President William Samoei Ruto. Na ngwenda kũmwĩra tondũ Friday nĩ ndĩraigua e gũkũ, Ngai ndeithia ngehura maithori biũ nĩgetha ngathiĩ ndĩmwĩre kabara gaka ga kuma harĩa Ndiara gũkinya harĩa kĩa mũbira nĩ karabatara rami. Ingĩthiĩ hau njuge ũguo tũheo rami rĩ, ciana citũ nĩ ndahĩtia? Rĩu rĩ, mũthuri ũcio nĩ ũrandĩhĩire mbiru ĩyo. Ndĩracoka o we rĩ, niĩ ndĩrathiĩ ndĩracoka kwĩ mũnini wake o ũrĩa wandeithĩtie hĩndĩ ya Life Care. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kogi na Mheshimiwa Sabina na Moses Kuria, nĩ mwĩkaga wega nĩ kũndeithia, na mheshimiwa wĩtagwo Kĩmani wa Icũng'wa. Ndĩracoka ũguo ndĩramwĩra, mũmenye my brother akua kĩmera kĩũru kĩrĩa andũ othe maranuma. Ndekĩraga ga post nginya ngĩmarĩria ngĩmera tigai kũnuma mũno, ndĩmũkuĩre. Ndakwĩra numĩtwo nĩkĩo waigua ngĩheana ũhoro wa ciana citũ haha, Bishop JJ, tondũ rũciũ no ngarumwo rĩngĩ njũri icio ciagire gũka, ciagire gũka nĩkĩ tarĩ ciao na ithe ti ciakwa? Ithe ti nĩngũbataraga kũgayania iria igũka na iria itegũka? Rĩu niĩ ciana ciakwa ciũkaga na semester. Semester ya mbere nĩ yoka, ũhingi ũcio ũngĩ semester ĩngĩ nĩ ĩgeka atĩa? Tigai ũrimũ, na inyuĩ nĩ mũtũtindĩkire mũno. Yani nĩ tũrĩmũhoya nginya rũtha rwa ndĩrenda kũingĩra mũkawa ĩ, nĩ ũkũnjĩtĩkĩria kũrĩa. It is unfortunate. Rĩu niĩ ndĩrathire o he mũrata wakwa ũngĩ ĩtagwo Deputy President, mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki. Ndĩrakwĩra ma, mũthuri ũcio nĩ aratũnyitĩrĩire mũno kũhurũkia my brother. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ũreciria hama ta ici no ciambĩke? Ehe, tũngĩkĩrire tũmĩcorobe na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkire, no tondũ mũthuri ũcio nĩ aranyitĩrĩire, Ngai aromũrathima. Finally, finally ngĩhũrĩra mũthuri mũrata wakwa o ũngĩ wĩtagwo Kĩmani Icũng'wa. Mwĩtai Kĩmanongo nĩ hanyu, niĩ njũĩ nĩ mũrata wau ma. Ndaramũhũrĩire, maranjoera thimũ, aranjĩra, "Karangũka ngũteithie." Arandeithia. Nĩkĩo ũrona mathiko maya ma my brother mena riri ũũ. Ndĩracoka niĩ ndĩrarĩria arata akwa haha, investors a Ndama, a Bishop Ben, a Ben Gĩtahe, aya othe. Ũyũ nĩ mũtumia wa kĩrathimo mũno, tondũ